Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩeri 5, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano itũra-inĩ rĩa Kamwene Gĩthũngũri nĩ aikĩtio ngono. Mase wa Ngarĩ aikirio ngono thutha wa kwĩneana kũrĩ mbũtũ ya athuthuria kĩũmbe rĩrĩa amenyire ithe Patrick Gĩtimũ nĩ aikio ngono na akiumbũra atĩ nĩwe wagerire ngero ĩno, ĩndĩ ithe akĩhenania nĩguo amũgitĩre rĩngĩ, kuonania wendo wa mũthuri harĩ mwarĩ. Gĩtũmi kĩa ithe kwĩneana kũrĩ obithaa a borithi akiuga atĩ nĩaherithĩkĩte meciria kuona nyina ũrĩa woragirwo nĩwe wamũnyitagĩrĩra, na oho nĩendaga indo iria magaĩirwo igarũrwo marĩtwa na ciandĩkithio ta ũrĩa mahetwo o mũndũ igai rĩake, no kũringana na arĩ a nyina maugĩte ũtonga wothe wa aciari ndũkũgarũrwo nginyagia rĩrĩa makamenya ũrĩa woragire maitũ wao. Kũringana na mwĩkũĩrwo ũrĩa nĩ mwarĩ wa Gĩtimũ, we akiuga agerire ngero ĩno nĩguo magarũrĩrwo ũtonga wao ũrĩa warĩ moko-inĩ ma cũwe, na akiumbũra na gũtambũra atĩ cũcũ wao nĩwe ũmũrerete na kũmũthomithia, no agĩtetera akauga aciari ake matingĩrahotire gũkũria kana kũhũthĩra indo iria mahetwo, kuona ciothe cierĩtwo ikagarũrĩrwo ene maitũ wa Ngarĩ akua. I loved my shosho. Ona mũkĩhingũra thimũ ĩyo yake nĩguo kũhotithia famĩlĩ yake kũhota kũhũthĩra ũtonga ũrĩa matigĩirwo, na ithe arĩ na mũhwa wa mũragani, akĩyumĩria akuĩte itharaita rĩrĩa rĩagerire ngero ĩno na kwĩneana moko-inĩ ma borithi. Harĩ we ndecirĩtie ũthuthuria mbaranginyo nĩ ũgwĩkwo, na ũguo harĩ we akĩrutĩra kuohwo njera nĩguo arĩa egũtiga magarũrĩrwo indo ciake ciothe. Thutha wa aya erĩ arĩa nĩ ithe na mwarĩ gũikio ngono na kũhũngwo mahũri, mwĩkũĩrwo mũnene Mase wa Ngarĩ akĩrutĩra na kuonania kũrĩa ahithire indo ciothe iria ahũthĩrire na kũhitha ũira thutha wa gũthecanga cũcũ na kũmũrumia na cuma mũtwe. Rĩu ona gũtuĩka igoti nĩrĩhete athuthuria ihinda rĩa thikũ 14 kũrĩkĩrĩria ũthuthuria nĩguo mahingũrĩrwo thitango, mũthuthuria kĩũmbe arauga nĩagĩire ithe Patrick Gĩtimũ mahĩtia, na ũguo agũkarekererio nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.